Ni wega muno ni undu wa gwitikira gutwarana thio ni mwaria maundu maingi muno megie uhoro wa uteti mwina Kamau wa Kangethe. Ireka tuingire maundu megie uhoro wa micini kuria micini gwitu. No muthira twarie ndere tuterigite kwaria. Muthira tucire wega turania atiriri. Ni mitugo iriku miega kana mioru onaga kĩhiko-inĩ. To turenda kurora uhoro wa mitugo iria miega kĩhiko-inĩ. Ugakora muthuri ni muhikania hikanĩtie na mutumia ni muhiku, na ugakora maundu maria mareka kana ciugo iria mararia kana mitugo iria turamiona na kuu bara ti ya mundu hikite kana ni ya mundu tahikanĩtie. Ni turorania ciũria icio nĩ tũtũgĩta gũthingatithia mĩtugo mĩega. Ta rĩu we mũtumia kana we mũthuri nĩ mĩtugo ĩrĩkũ ĩkagwo gwaku mũciĩ no kona biũ ĩno ndĩrekwo nĩ mũndũ wĩna bata na mũciĩ. Thĩinĩ wa studio twĩna mũtaarani ũgwĩtwo Jerry Kibarabara. Jerry Kibarabara nĩ mũtungatĩri no mũthĩ aroke ehumbĩte ngũbia ya gũtũtara tondũ kwĩragwo kuishi kwingi kuona mengi. Mũndũ ikagĩtie matukũ koguo rĩu tukere maũndũ ma mũciĩ nĩ onake nĩ agereire kacira kau. Wĩkorwo na kĩũria kana woni namba itũ SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 22 inyanya niyo 22488. Wĩkorwo wĩna yako ya karu nyandĩke no wĩkorwo no ũhote gũkinya harĩa YouTube channel itũ ya Inoro TV tu hau live nĩ gũkorwo gĩtwĩra no ikara gĩtwĩraga bado ũrona mũgomo wa matatũ harĩa ũrĩ kana ũrakũhutia na njĩra hana tondũ maũndũ marĩa gũkorwo makĩrũmĩrĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ andĩki aitũ a mohoro. Archbishop Jerry Kibarabara, good morning. Good morning, sir. How are you, sir? I'm doing fine. Good to see you. Thank you. And really, ndĩraigua hinya gũkwĩra happy new year tondũ nginya mweri nĩ mũthiru wa mbere. No, we are still in the season. Twikimera-inĩ o kĩu. Twikimera. Happy new year. Twikimera-inĩ kĩu kĩa mwaka mwerũ, mwaka mũnene ta ũũ nĩ mwaka mũnene mũno ũyũ thĩinĩ wa arĩa tũcaragia ta andũ ogĩa njata, nĩ wĩiguaga nĩ kũrĩ andũ ogĩa njata arĩa mamenyaga maũndũ tene nĩ arĩa tũcikaga Ngai na njĩra nene no kamenya ũhoro wa mwaka ũrĩa ũtariĩ. Nĩguo nĩ mwaka mũnene na arĩa megũtoria mwaka ũyũ nĩ megũtoria ihinda rĩngĩ rĩa mĩaka ĩtano. Maũndũ manene thukuru, mĩciĩ, economy, kũrĩa kũhana bũrũri wothe. Nĩ njũĩ andũ nĩ macokete gũkwarĩria rĩngĩ ona magoka tondũ kaingĩ mĩciĩ yathũka nĩ inyuĩ wambaga gũkorwo. Nĩ mũraigua mwĩ concerned nĩ ũrĩa mĩciĩ ĩgũmĩirwo nĩ maikombe na mahuhũkanio maingĩ. Nĩ kũritũ mũno tondũ rĩu andũ matikoragwo marĩ ũmwe marĩ hamwe na he itũmi ithano ingĩamba kũgweta rĩu haha iria itũmaga macio mangĩ mothe maingĩ magwĩkwo makwaria mĩtugo ĩthũke. Thĩinĩ wa kĩhiko no mũhaka kũgĩe na ũndũ wĩtagwo commitment, gũtua itua na ti itua rĩa ithako. Ni vow, ni kyo itawo vow ni tamuma. Commitment. Commitment ni na mbere gutare hau mange more than jokes. Kuma hau ni thako. Kuma hau ni kugeria a try and see. Na thĩinĩ wa Ngai arĩtie rĩrĩa Adamu ariũkire rĩ oigire atĩrĩrĩ rĩrĩa akometio nĩgetha mũtumia oneke. Oigire rĩrĩ nĩrĩo ihĩndĩ rĩakwa. Andũ manoti hau rĩrĩ nĩrĩo ihĩndĩ rĩakwa. Ũguo nĩ kuuga atĩ nĩ itua rĩatuo nĩ Ngai andũ erĩ makorwo marĩ ũmwe. Nĩ ũndũ ũcio the first thing mũtũ wa mbere nĩ gũtua itua rĩrĩa rĩtarĩ rĩa ithako. No ithako nĩ ũrĩkĩiyũire bũrũri ũyũ ona thĩ yothe. Number 2 nĩ communication. Communication ni kwaranĩria. Hatarĩ kwaranĩria tondũ ingĩmenya atĩa ũrĩa ũhana ũtarĩtie. Ũngĩmenya atĩa ũrĩa hana niĩ itarĩtie. Mũtumia angĩmenya atĩa, mũthuri angĩmenya atĩa. Kwaranĩria, communication. Ĩyo ĩtarĩ ho mũtĩ ũcio ũtarĩ ho wa kwaranĩria na ũkinyanĩra tondũ ũrakinyĩra mũndũ na communication nĩ ũratũma aũkuhĩrĩrie muno tona ona ikugikiuga ati kwaria ri ni kwendana no runa toguo ni kĩhiko ni thĩinĩ biũ ni gwĩtĩkĩra communication ni gwĩtĩkĩra niĩ ndahikire niĩ nĩ ngũhika niĩ nĩ ngũhikania macio communication tukaranĩria wakirwo taru kumũndũ ratwĩra thaa ici na rĩngĩ arega kwarĩrio o December kana arega kwarĩrio na kũu January na kũu ona mweri wa 8. Tukiuga hau hena kĩndũ gĩtagwo mbĩrĩra. Kaũndũ kaburi ga kĩhiko. Hau mbĩrĩra.
awe mbirira nene muno riu ndu wa gatatu mutu wa gatatu ni riri ni intimacy ni kwenda mundu ucio na mwiri wothe na miario yothe uria tari uria ombirwo ni Ngai kana aragia na ihenya kana aragia kahora kana intimacy ni kuneana mwiri wothe kwihingũranĩra ngoro ni matua maya mari mo mutu wa mbere itua commitment communication riu ni intimacy intimacy ni kwenda na ni kwineana ukenete ti watho tondu mai andu maigaga nyumba ni ndi guku tondu no ukihana uguo acha this is real ni horo ri na niho andu matema kinya tondu ndakwira kihiko kiganagio na itheru we ukakam we ningwendete maheni maingi muno ni giekirwo itheru ni kinyoga ta mundu kamwitaga ati okay hane uri ongi ni gitio respect no maka de mundu uyu ori atari magegona atari maguru na atari no maka tutiane na gitio kinene muno ati kinya thi othe yone aya na hau hatianu reke ngwirira handu hangi matoya andu niho Ngai okagira gutiana ni kugiana forgiveness ni kugiana kuhanira na kutuganiria na gwikira na hinya na kurekanira ati gutindu angika na andu murekere ni mukurekanira tondu mwina gitio wa muthia ni trust kwihokana evit hau hana ta hiu igire irahitana iteme kwihokana ni kio kihuthu ati gotanji hokete na wangi nao ni amaheni kwenda ukiria andu na ati kamutanji hokete hena maundu maria mekagwo ni mundu wihoketwo ti uria ugaga tugaga kwihoka ti kuga no ni ciiko ona gwikara na mitewe ngi deu dagweta kwihokana ti kwaria stories acha ona tirio tu ikaratari watho wiku ta wi ngombo ta mwi ngombo ni trust somebody ni kuga ati kinya gikuo ni gikuo ni gioka hau ni kwihokana taga tsoka ru miteo watwira twambiririe na commitment he mwiritu raturera ringi arenda gucaria mundu kana mwanake uracaria mundu riu ane twaria commitment kihiko-inĩ inginya mundu urenda gucaria mundu ri akumenya ati commitment naga no ikarie nigetha wone ona riu haha ni horo ri ndu hau niho kianjo commitment ri ndeo kiona mundu gwiti mutahetwo gini Ngai wa kumenya mundu uyu ri kinya hau twakinyania ri ni ngwirutira ni commitment ni ngwika matua let me tell you commitment etuga thini ona wa ria tuhunjagia tukwiga ati uhoro wa Ngai no horo wa kioneki ati calling gwitwo ni undu ungi utiganite na commitment calling must be commitment not guka no ona kĩhiko-inĩ ona harĩ tukiri ona kana gwikarania ona kana guthondeka mucii commitment ina bata muno na nikio waiguaga iwaru makiambiria mĩtugo nikio o leke tuge o ndũrĩrĩ ciothe irĩ mĩtugo nĩ ũndũ wa commitment gũkũ nĩ mbũri twaragwo atĩ nĩ ya commitment mbũri ndi ndu roiga ona gitiko witagwa ati ratwara mwate na harika is it a sign of commitment kana guthikwo na aciari mundu kwirwo ati ni athikwo na aciari no tumetare ni commitment ndakura ti nyama aga ona ti njohi ona ti irio ona ti ki nitua commitment nitua no wikwo guo no gwikwo andu marikitie kumenya na bio nake muri akumenya ongo ni muiretu ri guko akumenya ate
kumenya ati ndugie na ugi uri hetwa ni Ngai nigetha ugakinya kuga ihindi riakwa. This is not a joke. Bwana Njoroge ti joke tondu ni kwineana ni kuga ni watuka mundu ungi. Haya, rĩu twaingĩra kĩhiko-inĩ tũikarire biũ na nĩ onanĩtie commitment, nĩ anyonetie rĩu ndarĩ mũndũ ũngĩ angĩgĩa, ndarĩ mũthuri ũngĩ angĩgĩa, ndarĩ mũtumia ũngĩ angĩgĩa, no rĩu commitment nĩ yanjia kũhana ta yanjia gũthingitha. Na nĩ tũikarire kĩhiko-inĩ twĩ mĩaka 10 na kĩndũ. Ĩndĩ tondu rĩu nĩ kwambĩrĩria ndeto cia andũ angĩ gũka, foreign matters, maũndũ ma andũ angĩ kũingĩria mũtũrĩre-inĩ waku na maũndũ ma andũ angĩ kana comparison kwĩringithania ati kwang'ania kuhana na kwanja maundu very cheap nimo matumaga andu na magwe muno ihiko-inĩ icio kwĩringithania we nduhana tang'ania we ndika tang'ania riu we nduruga irio tang'ania ndwaragia tang'ania wang'ania kaeng'ania ni atwaragwo ni ekaga good how mundu ore na maguru kiu tikio kihiko hawati na commitment never. Haya, communication ugakora ndakwira andu ngire gukiranira makiranagira kaingi mundu ahitirio uria nyonaga kihiko-ini ri maheanaga kiria gitagwo na githungu silent treatment. Ugakora communication hatire ngwirire hau ni gikuo na no acokera ringi ni gikuo tondu hariri mbere no etaragia ko ekavuri gatikiaragia ge ukiuga ate hatire mundu agirwo ni amenye ni ekire commitment no maka aranirie na muhaka enyihie winyihirie mundu uyu ungi nake kwinyihia ni kuwa ni wanjariria ugeria mundu ni ahoragira ngoro gutire na oppression kana depression kwataniriria. Let me tell you, mundu no ngenda gugurukia thie mathare mukirire makiranire he mundu guthie mathare kana kuoneka ni undu matua marito muno ona makuragana. Communication ni undu ngunene muno wa kwaraniria na niguo tutuga atiriri we itikira kuhuahua ukari mundu waku. Of course maite matikaga here and there, maite meko maingi muno tondu andu ona makurite tola nindi kihana hii nindi kimukuru ndio kire mwanake I agree ndio mwanake no setting yo horo muthingi niguo wiranaga mama cimangi mothe kana tugatiriri kwaraniria na makiria ni wega muno tuga ati mundu ukura ndacamanagia na mundu wa ndugu uguo ni kuga kwaraniria mundu uthii kwita angicemania na mundu uguo meciria ni magaruruka psychological setup uri hada Ngai athondekete ni ati ni haga na kindu giathengi undu ucio uma orimwe andu aria mahonokaga akwita aingi ni tondu ringi ni ahurirwo thimu igoka eo thimu hiki tu na ni part ya communication ni ambiriria ni atua ni athengia matua ri wone undu ungi ugeci undu ungi the same thing at home. Atireke ngorie mutungatiri hindira ndakirirwo what should I do ni ndakirirwo ngeria kwaria ona ngireirwo kana ucarie mundu ungi mbona caragia mundu uria mundu waragiria maingi tondu ni kurio utie mutari mundu maranagia ungi niwe atarenda kwaria nawe no ni aragia na andu no ni hari andu angi angariria ringi ni iwa matha for example ringi no murata wanyu na ni uyu arata anyu in between na ni uyu uria mundu wangimuokora ukiona na andu angi ni marakanagia riria mundu ucio ingira makana tamatoe tae mategwikite uguo ona kaigwa nginya atengerete nginya kire giothe afataraga ni akurugirwo ni tondu hena mugeni tondu hena mugeni uguo ni kuga ati nayo no mitugo ingi tari miega ingithie too much ati gukario irio njego riria mugeni agekate agoka nundu ucio mbara ikiri kuo nyingi no cigirike ithengathenge
tuthie mbere tondo uria twihokanite haya no kwali horo wa intimacy urakora thiko ici mutumia arakoma rumu yake muthuri ndainukaga riu ndakugo na mitugo turaria mitugo mĩega ona atumia matinukaga ariko matarainuka koguo kaundu gaka tigathuria thiko ici ri ni uthi na ni thie ndikite kasro ni cia mithemba maingi na ni ukora ni ndathire tondu naka ni athire riu takwirihaniria riu guti mundu tanathie ngoda kuga atiriri intimacy neo tuga physical contact ya mundu na mundu niho makahutania ni undu ucio iyo andu mamenyanirire tondu ni tuma andu matue matua mangi maritu muno uko ni ukoma no akome emurwaru kana whatever no toni maraneirie ri ndetu icio ciothe ciuma gukwaraniria nigetha tugoka intimacy ri tutigiri gutihini tukonania wendo ithueri ona kana twikome rumu emwe tutaraneirie koguo twambire tukigea commitment tukionania ati ni na ni ndira tuikarania we ta mutumia kandi muthuri waku then tugicoka tukiaraniria communication tugicoka tukigea na intimacy gioka ugicoka ukijira atiriri nigetha tuhote guikarania na maundu magi mothe meke atiri heka mukwage gutuha getagwo trust andu matihokanite na respect tatucoka tarugame hare ha trust ndobe turugame thome wa trust ha trust ri ndu noho ona tukiona ngai ona ngai wonaga tutuhunjagia horo wake ri ngai kiria endaga hari ithui ndendaga mbia ndendaga ki ni trust kumwihoka gutire ndi horo wa mwe kwihoka ngai ndeko tangikuhe the same thing ona ki mwiri kwihokana trust ni kuga ati ni ujihokete ni kwagya thayo na ni kwagya kindu gitagwo rest kihuruko andu matiga gutura mathuka mitwe no ni hokete mundu no mutehokete mundu na mwe hamwe waikara ni kumwiciriria tu ni gwicianiria tu na ni barane muno thiini wa mwitwe niyo depression na oppression kinyekare mirimu ya cukari andu mamekwo ma social media no horo wa thimu na kira ni marehete kaundu ga gukorwo ati andu ni marahota kuingira kana maraheo access ya miturire ya andu na njira njuru muno gakoraga ati andu ni maramenya nginya maundu maku na makamaiga nginya social media na mici mingi ni irathukio ni social media na thimu no nyende kuigwa hiwoni waku na trust no tungimithondeka ati mahinda-ini maku na kindu kiretwo ngine jo andu matiganite ni undu wa thimu thimu tu he mundu wakorirwo akithii uguo computer yake ri laptop ndu ni hatukira mau maingi mundu ngi akiumirira rimwe ayiko rimwe uyu ni guthia rathia ni page rahituka no agikorera page iria ina maundu mangi akimwira ndi ngai kunyita akimwira wanyita ngikata ni gwitukaga nani ndikahingure computer ndikahingure ngathiti kana kana telephone ni ukairoka taucio kahanyingi riu taithi oi tutumagirwo we thimu cigana tani ni thimu yangu ikoragwo na thimu magana no raigua mundu akiuga na ndukwenda kumuthikiriria riu mundu angikorwo kana thome message ndianga ngacicaria ciothe ngahura ciothe ndia kuga atiriri thimu neo media ni tumite andu aingi muno matigane no ni kwa kwihokana tu tatwagire ukona mitugo mĩega atia mitugo ĩrĩa mĩega rĩu hĩndĩ andũ me kĩhiko-inĩ thimu magire kũndira nacio atia thimu ndukimenya ati nawe thimu ndigatuĩke ati ruo rwĩmbo rwaku ndungithengathengie thimu tondu riu wahota guthie mucii ukore mundu mutumia na laptop na wina laptop wina telefoni cianyu phone cianyu riu mucii ucio wahana tari ndiu ni taki ni ta we India na ni ndi Africa itona mamarona ni ma India we na ndio na ma West Africa no ucoka haria kumenya ati ndi na mundu wakwa ndiokete reke twanirie tuge na mahinda na gitio respect is very very important na ningi kwimenya ati we ni watuire itua
na ningire ona ugeka mucio ona no wende mucio waku wagire no tuikara ha mundu wa ni ukire irio ci hau maime hau bia ci hau andu meranaga micii ci hau oya kirio kwenda hau. Let me tell you Ngai no atuteithirie. Akibishop ugikorwo gicera kuria kwa kugacie ucemani na mutumia ohete mbigega ati arora ni undu wa thimu ungimwira atia? Igemwira acoka na hinya muno tondu ria gutari thimu ri nike gwathia na mbere tondu bacio no magerio ingimwira coka tigana na maundu maya thie wite mundu uria mwana umwaragiria kansela kana mutungatiri uria muiguithanĩtie uria wama mwaranirie kwaranirio reke njuge andu mahaniria gutirutange sofu ona uriku mundu akiragwo tiga he andu materagwo tiga ni kuongerera speed. Haya ndanona andu magicokereria maundu ma mothe wanjira tondu ndamanyita wega muno: commitment, communication, intimacy, trust na respect. Mundu no mukorwo murite mugwite mukagwathi no mukagĩa na kanya ga kurenew nginya mihitwa na indo icio ta commitments. Ni kuri chance iyo muno muno riu mundu wa thi no mwaka aheo hau tondu ekuru kugera gwithio ni maundu atoi ndoi ni agwire no ndoi kana ni guthukanire na mithe kana arwarire na nduramenyeka. Yes no gicokerwo na kihitaniro ringi kweruhia vows tiuru niona no nyende uguo muno ni ndicitaga Thanksgiving services icio gucokia ngatho ni undu wa mĩaka Ngai amaikaritie ni undu munene muno. Tuna kiru ndagika ithano ndira tucirie uhoro wa riri uhoro wa respect mundu ni wagagirwo gitio kandi kuhea heana ni gitio ni njigua respect kirwo ni and ona ma mothe ni and kindu ngi force kuma kwi mundu uria muikaranagia acha ni and ni kuga ona ni ucarie you are determined ni ngucaria gitio na ni mbere ndige na gitio na ndiane na iri gatho guteana ri ndukiambe witie we mwene we wige na integrity do timwite ore wa pride na arrogance too arrogant. Asha ni kuiga ni ndo ona ni ukuigwa thoni ukijira maundu maingi kana kungumania tondu wale ndigite na no kuhoteke muno gitio gicoke haria kiri ciana cianyu ni kumutea muno andu a bururi ni mekumutea muno ni undu wa renyu muigite kuiga na njugire gitio kigaga ni riria wambiria we compare na andu aria angi kuringithania na maundu ma andu aria angi ithu tutogura ngari ni ndu tutaki nayo tutakikirite hau tutika nyumba ya muthemba uguo niguo Ngai tuthi step by step tukihoyaga Ngai ni undu ucio no kuhoteke micii icokeraini na wala nao matagite na micii na otono ndi mariria hindi ingi nao ndimene uria mundu ekwenda kwihariria ni kwagiriire ithuothe tumenye ati twahanirwo ni Ngai hari mundu ucio ungi. We are gifts of each other to each other, given, originated kwambĩrĩrio nĩ Ngai we mwene. Tondũ niĩ thiaga na Bible nigo ndakwĩra ũguo no ti mbũri atĩ nĩ ndatwarire mbũri gwitũ kwao icio nĩ rĩo thutha tarĩ irio no ti ũhoro wa atĩ mbũri nĩwe gũka gĩtĩo gũtĩa ona mathani ni 10 gutikire no horo ucio mathani 10 na nimo major atitea thogu na nyukwa meaning Ngai no wa guteana muno kiugo kiu ni kia Ngai gutea tea haya diti haya tajira atiri muhe ndurajuria atiriri nie muthuri wakwa ri aceraga na andu matari na micii no njigwe gwe ndi mutumia
we riu no akiaririo no wega tondu no riu mangeria ri riu ni kumuoni riu ni ukionio nima ha we menyerere to nima mucera na mukuru akanaga akondokaga utake so some of these things are real nima no ithondeko na ciario kahora no ngikiambiria gukiruma mundu ukirumana to ngwirigite kumana urumo no ni undu wa andu ara macera na mundu wake riu irumi icio kaigua na cia hana riu nita uguruki wahandira andu mundu ni emenyerere nie nigetha ngona uria Ngai andeithirie ndathithikire miaka mingi muno ndika mwana ngimenya ati nie ndigacera ica inene rio na andu arika yakwa nie thiaga na andu aria akuru muno ono muthi njaragia mundu wa 90 acio nio thinjagira acio nio nyara kuheirio andu aria akuru tukaria he ciugo ukua nyingi muno njega although aya ngindi tukirio itumi cia kwaria nao o mundu ari na gitumi reke tuge mundu withi ena itumi cia kwaria ni ugeini wa Ngai the wisdom of the spirit uge wa roho wa guturire guti mundu tari roho waguo kana uge waguo na ona hiko ona mishie na mirere ya ciana no wisdom ona ora guthukuma Ngai akiuga muno akiuga ati na mumenyagire ni Ngai umuheaga uge ni uge-ini ona gucaria mbeca he kindu ndira mundu ngiratuongerera o meciria witagwo Catherine Mutundu nake ni mũtaarani o wikangitie tumatuko anjira atiriri anjira ni kubaya sana githinji kwega kire-ini ni turaga kindu kirego sacrifice andu kwirutira ni uraga mundu kwirutira kana mundu gukorwo na kindu ito patience ni kuraga okiririria ati ona ringi mundu ni kuhitia no handu ha kumukiririria wambe urore kana ko ni we uma situation iria ari ungeka ogweka ukaga ugo no aria wega biu njugire maya nimo makuite macio mange mothe tutaragweta maya commitment mitino niwe kuite uhoro ucio wothe wa muthiire wa kwirora we mwene wa kwiono nawe no gukorwo wita hau ni ha ni holu tuli commitment communication intimacy trust na respect hindira mukwariria andu kana hindira andu moka kanitha-ini ri muri atungatiri ni mwega mwena acha ukiwa mwena ndwayu ri kuya mwena aikorwo wi mundu wa ma no na aikorwo ni bio kiendaga kukura ndwa cio ri riu ndukwina konimeni cia mithemba yothe hau ti hega ni ithuĩ tũrĩ atungatĩri nyino njariria andu aria atungatĩri ma ithuĩ tũtingĩrĩka ni mundu ni undu ucio ndingithie mwena muna acha koguo moka twagire kumathikiriria eri o mundu na itumi ciake ona igoti-ini no mwaka ngethikĩrie mwena ucio ungi no ni ukona andu angi mathikagĩria mwena umwe ni amenete muno no ungi ndukamenya uhoro wake ndugenda kumenya uhoro wake ni nyendaga ngitwa itua biu ngakorwo thikirie mena yeri nigetha nduke fair o ta Ngai mekendo turathie ya kĩhiko na uria kuhana nginya gwe turara tukona ecosystem uria hana uria kwina maundu megie uhoro wa gwe twake gweta wa thimu na technology maundu ma matano tugweta ta kumarikiria wega nigetha matu guide tondu direciria formula ni racenjia thimu ndiratuma maundu maria matano turanwo namo hau aria ma tondu macio ona ni mangona ni gukondu ungi thimu tais technology ri ithiaga taru ni ndirari gwakwa mucii editor ndirakora typewriter riu twahuthagira na imwe ciarĩ cia goro muno ta imwe yarĩ yakwa ndamiendete muno American system typewriter itihũthagĩrwo riu ona ũguo tũrathiĩ ũmũthĩ nĩ gũgũcenjia after 20 years nĩ gũgũcenjia gũtirĩ hĩndĩ gũtagakorwo kwĩna change ya communication ya technology riu ni mundu twambiririe na reke njuge na njira huthu twimenye mundu emenye na acoke hari Ngai ni tungiambiriria wega na Ngai ni kukunge ni tugutwika andu mangirungwo ona kwina technology ona kwina telephone ona kwina mbica iria ci internet nyingi muno waga nduru ri hareke ngwire
thimu-inĩ ĩno ũrona nĩ njiganu andũ kũrĩ ndĩgũthiĩ kũraya nĩ njiganu wĩke maũndũ mothe mathĩ marĩa moru biũ marĩa mekagwo kũrĩa Paris na kũrĩa Rio General toguo nĩ thiĩte thikũ njaga nginya cũguo mwĩ nake njaga hau na no nĩ kũndũ kwega ndathiĩte ona niĩ rĩmwe kũu kwanja Rio de Janeiro ĩyo twathire na andũ rĩu twĩ beach to mũkawa warĩo beach-inĩ na twĩ andũ agima tũratũyana tũkĩrana rĩu we ũgerage hau tũgacemania harĩa tondũ ndikwenda wone maũndũ marĩa niĩ ndona ndingĩenda gũkirĩrĩria katũrĩkĩria mathaa maitũ nĩ mathira rĩu rĩ tũhe kiugo kĩa rĩrĩ gĩa gũtũmĩrĩria kĩgiĩ ũhoro wa maũndũ maya matano watwĩra commitment, communication, intimacy, trust na respect. Niĩ ngũmwĩra thikĩrĩria aitũ atĩ ona kũhana ũguo Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ kwĩna anja ndiroka gũkwĩra ũhoro wa negative no ndĩraga gũkwĩra ũhoro wa positive ending destiny nĩ atĩ kwĩna anja twaitua nake Ngai oke kei tũtue matua mega na tũhoreire and take time utaneka ciĩko ona cia kũgĩa na mĩciĩ kana cia kũra mũndũ kana cia kũra ciana reke tũikare na Ngai mbere no mũngĩthiĩ kũrĩ Ngai ingĩ iria cia mĩrĩgĩo ya waganu rĩu gũkorwo gwĩ kũritũ mũno Ngai atũteithie na kuohanĩra. Forgiveness is the key. Thank you muno na wacoka kũrĩa ũngeithanirie kanitha wa Firstborn kũrĩa Gaciĩ. No no ndego kwĩra atĩ kanitha witũ wa Firstborn Gaciĩ nĩ branch ĩmwe tu niĩ headquarters ciakwa cia South Bay. Okay. Kanitha wĩtagwo Jubilee Commonwealth Church JCC. No our umbrella church ĩrĩa niĩ ndĩ Archbishop nĩ Gospel Assemblies of Kenya. Very good. Gospel Assemblies of Kenya. Not to everywhere in the whole country. Thank you very much. By the mercies of God. Asante. Tumana mũndũ ũgwĩtwo Archbishop Jerry Kibarabara tũkũroraga maũndũ megiĩ ũhoro wa mĩtugo mĩega kĩhiko-inĩ na niĩ ndanyita andĩka hau atĩ wambe ũkorwo na commitment muonanie commitment mũcoke mũgĩe na communication mũcoke mũgĩe na kĩndũ gĩtagwo intimacy mũcoke mwĩhokane nĩyo trust mũcoke mũtĩane nĩyo ĩtagwo respect mũciĩ wanyu nĩ ũkũrũgama mau mangĩ mothe nĩ gũka mokaga no ituge nĩ icio commitment, communication, intimacy, trust na respect. Reke tũrĩkĩrie hau kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩcokereria thutha kahinda gatarĩ kũraya nĩ tabarĩra ya kĩmũrĩ na ndĩramenyithio ngerwo atĩ ũmũthĩ mũgomo wa matereba no ũroneka mũno kana na kwĩna jamu nyingĩ mũno angĩkorwo nĩ ũroka Nairobi ũke wĩbangĩte kwĩna jamu nene mũno na andũ arĩa maroka wĩra Nairobi nĩ maragiĩka mũno mũthenya wa ũmũthĩ mau nĩ megũkorwo makĩrũmĩrĩrwo nĩ andĩkĩtwo mohoro kĩandĩkĩria hau handũ-inĩ ya Kamau wa Kang'ethe na timu yothe-inĩ o rũcinĩ tindia wega tuonane mũthenya wa rũciũ rĩrĩa tabarĩra ino rũcinĩ.